Maabitha borithi kuma ceceni-inĩ ya Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahithũkĩtie njohi ya mũigana wa ciringi mirioni 3 ĩrĩa ĩrekũĩrwo gũkorwo ĩiyĩtwo kuma matuka-inĩ matiganĩte icigo-inĩ ngũrani. The robberies were carried out in Kajiado, Rongai, five robberies. In Nairobi, we've recorded 12, and Kiambu we've recorded 13. They have been targeting, like I said, the high-end liquor outlets, particularly in Karen, in Rongai, and several places in Nairobi. Nilifunga saa 5:30. Haya, au kupigiwa simu 6 nikaambiwa kumeporwa. Hiyo asubuhi wezi walikuja saa 9:30. Jolly iko hapa Ongata Rongai, ukienda Masai Lodge. Ilikuwa date 17 kukaibiwa, so mi kufungua asubuhi kapata kumevunjwa na kumeibiwa. Tuko na shop hapo Rongai inaitwa Oryx. They took 431,000 in one night. Hĩndĩ ya mũngũrũrio ũyũ, ekũĩrwo atatũ nĩ maikĩtio ngono hamwe na ngari ithatũ hamwe na indo ingĩ iria cirĩkanĩte nĩ cikoretwo ikĩhũthĩka hĩndĩ ya wĩkinaĩ. Mĩitũ ĩno ĩkĩrĩkana ĩkoretwo ĩkĩagagia onjoria kuma matũũra-inĩ ma Nairobi, Kiambu na Kajiado. Officers from the DCI have carried out a major security operation, and they have actually managed to arrest three suspects of armed robberies that have been reported across the three counties I mentioned. Kũringana na mũnini wa county commissioner kaunti-inĩ ya Kiambu mwena wa Kikuyu Charles Laboso, ekwĩrwo acio nĩ makuruhanĩtio na gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe ũrĩa woragirwo ũici ũgĩtabanio nduka-inĩ ĩmwe, na gũkinyanĩria na rĩu makĩria ma riboti cia ũici iria ciandĩkithĩtio nĩ makĩria ma 25 kuma matũũra-inĩ matiganĩte. Among the people that we have in the police station right now are actually victims who have come to identify the suspects, and the operation is still ongoing. We have asked the DCI officers from across the three counties I mentioned to come and pursue their cases with the robbers that we, the suspects that we have. Mwena-inĩ wao, arĩa biacara ciao ciyĩtwo nĩ matarĩirie hathara ĩrĩa matũngĩtio nĩ imaramari icio. Rĩu ihoya rĩao arĩ maabitha borithi gwĩkĩrĩra makĩria mĩriũngũ ya ũtukũ. Ekwĩrwo acio kwa ihinda rĩrĩ mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kikuyu metereire gũkinyio igoti-inĩ, gũkũ maabitha borithi makiuga ũthuthuria makĩria no ũrathiĩ na mbere nĩguo gũkũrana kana kũrĩ na imaramari ingĩ iria ikoretwo inyitanĩire ũici-inĩ wa thũgũrĩ ĩno.